kũrigĩrĩria nacio. Nyeki nĩ yũmaga namo mahũa makahoha, nĩ gũkorwo mĩhũmũ ya Jehova nĩ mahũmũkĩire. Ti-itherũ andũ mahana o ta nyeki, kũrathimwo rĩ nĩ arĩa macakayaga, tondũ nĩ makomĩrĩrio. Arĩa marĩ ũiguano nake rĩ, ikua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Ũhoro ũyũ nĩ nguga haha wĩ wa ma. Angĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake, nĩ tũgatũrania nake. Akorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmĩrĩria, nĩ tũgathana nake. Akorwo nĩ tũkũmũkana, onake nĩ agatũkana. Akorwo nĩ tũkwaga kwĩhoka, nĩ atũraga e mwĩhokeku, tondũ ndangĩkana we mwene. Amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ ciana o ta ũguo egũciĩta nĩ ũndũ me mwĩrĩ na thakame, Jesũ we mwene nĩ agaire mũndũ wao agĩkĩhana o tao. Ekire ũguo nĩgetha ahũthĩre gĩkuũ gĩake nĩguo anange ngoma iria nyene hinya wa gĩkuũ. Ũrĩa ũkũhotana nĩngamwĩtĩkĩria aikare hamwe naniĩ gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene, o ta ũrĩa onaniĩ ndahotanire na ngĩikara hamwe na wa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ũrĩa wĩna matũ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkwambĩrĩria igongona ritũ rĩa kũhurũkia mũrata witũ, mwana witũ, ndungata ya Mwathani Immaculate. Tutanambĩrĩria, rekei tuorie mchungaji aweze kutufungulia kwa maombi. Karibu sana mchungaji. Basi tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa asubuhi ya leo ambayo umetupatia. Tunaomba uwepo wako uwe nasi mahali hapa, tumekuja kufariji familia. Tunaomba Mungu Baba upako wako wa Roho Mtakatifu katika familia hii na ibada hii, ili yale yote ambayo itasemwa itatendwa Mwenyezi Mungu yawe inafaa machoni pako Mungu Baba. Basi ututie nguvu na utupatie amani ambayo inatokana katika ufalme wako. Tunaomba haya tukiamini katika Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa programu zetu page 11 tufungue tuimbe huo wimbo uko hapo kwa Kiswahili, Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, na ili tukaweze kuendelea tukiwa kitu kimoja. Na tukiimba hivyo, ningeomba wachungaji wale wako pamoja nasi, wachungaji wote wale wako hapa kumetengwa viti nyingi, vimetengwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wachungaji wale wako miongoni mwenu waje hapa mbele, na ili tukaweze kuwa kitu kimoja. Atugateri areme gatagati-inĩ gaitũ muitikire twituranire na toke haha mbele. Asanteni sana. Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, na wewe pamoja, na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
5 in our programs. Page 5. Tuganite haha niguo tuhurukie mwiri wa mwari wa ithe witu Immaculate wa Ngui wa Kigia, uria mwathani arikitie gwita acoke kuri we. Ningi nitwitikitie o ta uria Jesu Kristo akuire na akiriuka, noguo aria othe makuaga methe-ini wake makariukio, tondu Ngai ni akamacokeria muoyo hamwe na Jesu Kristo. Reke tuhoe tuikarite thi, tuhoe na ihoya ruri hau twigwataniro ithuothe tukiugaga: ithe witu wi iguru, ni utuhete witikio wama ona kirigiriro gia gutura na undu wa muruguo Jesu Kristo. Twakuhoya wikire witikio uyu ona kirigiriro giki hinya, niguo tuture matuko maitu mothe twitikitie ngwataniro-ini theru na kuherwo kwa mehia na kuriuka kwa mwiri, niguo tukona muoyo atene na tene. Amen. Undu o wothe ni uri ihinda riaguo, na ni kuri mahinda ma undu o wothe guku thi. Kwi ihinda ria guciarwo, na ihinda ria gukua, ihinda ria kuhanda, na ihinda ria kumunya, ihinda ria gutharia, na ihinda ria gwaka, ihinda ria kurira, na ihinda ria gutheka, ihinda ria gucakaya, ihinda ria kuina, ihinda ria kuhimbiria, na ihinda ria kuhimbaniria, ihinda ria gutuma, na ihinda ria gutarura.